Thutha wa mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico kwanĩrĩra atĩ kũrĩ na mũbango itĩna rĩa kerĩ rĩa kwandĩkithia Kenya mũbango-inĩ wa Huduma, atũngirio ũregani kuma kũrĩ atongoria amwe arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president arĩa manyitĩrĩire atĩ ũthondekeirwo mabũrũri ma nanja na itanya rĩa gũthoga gĩthurano. Ũritũ wa mũbango ũyũ kũrĩ bũrũri na kuona ũrĩ na riboti cia hitho cia Kenya ũcũngĩrĩirie President Uhuru Kenyatta kumũkania na kumenereria arĩa makoretwo makĩhũra mũbango ũyũ. Because it is these brilliant young men and women who just with a little bit of financial support and using their ingenuity have helped us to develop a platform that allowed us to do our census and deliver the results of a census in record time until we have countries from all over Africa, including Europe, wanting to know how did you manage to develop that system. These are the Germans that did that work. Uhuru augete thirikari yake ĩiyũkĩtie mũtugo wa kũrutithania wĩra na ataramu kuma gũkũ bũrũri-inĩ tondũ kũrĩ na mawega maingĩ na makĩria ta mũbango ũyũ wa Huduma ũrĩa maũndũ marĩa marandĩkwo kuo nĩ mathiri kũrĩ Kenya na thirikari na koguo matiagĩrĩirwo nĩ kũgayanwo o ũguo. We are almost through with the mapping of our country and with the information that is going to be held in our country by Kenyans and not being shared to us by others when they think this is when they need to know this, this is when they need to know that. We will know from water to gold to iron ore. We will know what our ground holds. It confirms our belief that the single most important resource that we have as a nation is our human capital. And the training, the mentorship, and the availing of opportunity is key to ensuring that this tremendous potential is turned into reality. Na kuona ũnyitanĩri wa rũhonge rwa mbirarũ mũbango-inĩ ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matetetio mũno, Uhuru augĩte wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ rũhonge rũrũ hamwe na NYS nĩ kĩonereria kĩa wagĩrĩru wa motungata ũrĩa ũngĩkinyanĩrio harĩa mehutĩrĩria. We're just using our assets. We're just using our talents regardless of where they come from, regardless of what department they're in. We are using the best that our country has in order to give our people the best. President Uhuru hamwe na munini wake William Ruto mambire kũgĩa na mũcemanio wa ndundu ya maminista ceceni-inĩ ya ũrutani wa maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka mwena wa Manyani kaunti-inĩ ya Taita Taveta, na mũthenya wa Juma President Uhuru akĩrĩgĩrĩrwo gũcemania na ũtongoria wa mbunge cierĩ kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩa mbunge gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria mĩbango yayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.